Igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩkuo kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri gĩtũnganĩte igũrũ rĩa kũnyitwo na kũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo ũrĩa worire tarĩki 18 mweri mũthiru. It's mind-boggling that someone can just disappear from the national park at Nakuru and he cannot be traced. Yet the same judge goes ahead and say there being no evidence that this person is being held by the authorities, then he will leave the matter to rest. Where else does he expect this family to get justice? Tumesisitishwa sana na ile judgment ya koti kuu ya Nakuru ambayo iliweza kueleza kwamba ingawa kulikuwa na ushahidi kwamba yule kijana alikuwa kwenye ulinzi wa KWS alipotea. Mũtugo ũyũ wa mũingĩ kũnyitwo nĩ maabitha a thirikari na gũcoka kũra ũgĩkũmithio na njĩra nene nĩ mawakiri aya na arĩa maugĩte no nginyagia matindĩkane na cira ũyũ kwenjera kũrĩa mwanake ũyũ ahirirwo. Andũ arĩa manyitaga andũ mĩgwate mambirie kũiga rekondi nĩgetha gũtuĩke kwĩna rekondi ciagĩrĩirwo nĩ kũrehwo igoti-inĩ nĩgetha tuone ũyũ nĩ anyitirwo mĩgwate ũyũ nĩ anyitirwo mĩgwate. Nĩ maigua nĩ twerwo kũrĩ angĩ atatũ matuĩka nao nĩ maranyitirwo na matiramenyeka kũrĩa marĩ. Koguo nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Brian is not just a statistic. We have indeed received reports of quite a number of missing persons, and this should actually then disturb the mind of even a judge. Lake Nakuru National Park in itself, I would wish to invite the general public to note, and I'm saying this with a heavy heart, that place is a crime scene. Maya marahanĩka rĩrĩ igoti rĩa Naikuru rĩteanĩirie cira ũyũ kumana na wagi wa wĩira. Mawakiri makĩenda maabitha atandatũ wa KWS arĩa mandĩkithirie ndũmĩrĩri na DCI ũndũ ũmwe na aira arĩa meyoneire Odhiambo akĩnyitwo maheo kanya kũhũngwo na kũheana mwena wao igoti-inĩ. Ati nĩ kwarĩ nginya andũ arĩa monire mwanake ũcio agĩkuo nĩ maabitha a borithi aciari ake na nĩ maheanĩte wĩira mũiganu wa kuonania mwanake ũcio gwa KWS. DCI, who are an independent body, have not considered it necessary to still reach out and find out more if there is need. They are perhaps investigating in their offices. Kũnyitwo na kũra kwa Brian gũkoretwo gũcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mũingĩ gwa ciumia ithatũ hĩtũku kũrĩa gacagaca-inĩ icio mũndũ ũmwe ahũrirwo rithathi na mũirĩtu ũmwe agĩcoka gũkua kumana na ũrũrũ wa ndogo ya gũita maithori ya maabitha a borithi. Twacira ta mawakiri na twauga nĩ tũgũikara thĩ tũ appeal a decision ĩyo tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte na maũndũ ma abduction. Ona thaa ici twanyita riboti hena andũ angĩ atatũ manyitĩtwo nĩ maabitha cio KWS na tũtiũĩ kũrĩa marĩ. We wish to recognize that we stand in solidarity with the family of Brian. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.